Maya nimo mahenya ma mbere gũtabanirio barabara-inĩ njerũ ya Expressway mbere yayo kũhingũrwo nĩ President Kenyatta mũthenya wa Jumamothi yũkĩte. Mahenya macio manjĩrĩirie kĩharo-inĩ kĩa Nyayo na mekũgayanĩtio na matĩna ma kilomita 5, kilomita 10 na 42. Ageni a gĩtĩo marĩ President Uhuru Kenyatta na mũtumia wake Margaret Kenyatta. Magĩteng'era, ateng'eri nĩ mauma na mweke wa kwĩyonera ũruru wa mũciĩ wa Nairobi, tondũ thutha wa barabara kũhingũrwo matigũkorwo na mweke ũngĩ ta ũyũ. Mũteng'eri Daniel Yator nĩwe uma mbere rĩrĩa ihenya rĩanjĩrĩirie, no thutha wa riũa kwanjia kũhiũha ateng'eri manjia kũhoterereka. Thutha wa kilomita 35 mahenya-inĩ ma kilomita 42, mũteng'eri Brimin Kipkorir aguthũka na gũtiga ciangĩ, na mũthia ahata gũkinya rũrigi-inĩ na ihinda rĩa mathaa merĩ, ndagĩka 8 na sekondi 30. Mwena wa airĩtu Agnes Basosio nĩwe ũhotanire agĩtongoria kuma kĩambĩrĩria nginya mũthia. Mahenya-inĩ ma gũtua ng'ongo ma Paris nĩwe warĩ wa kerĩ. Sharon Jerop nake arĩkirie arĩ wa gatatũ. Mahenya-inĩ ma kilomita 21, Vincent Kiprotich na Irene Kimais nĩo mahotanĩte. Kiprotich arĩkĩtie na ihinda rĩa ithaa rĩmwe na ndagĩka 44. First Lady Margaret Kenyatta nake atuĩkanirie ihenya rĩa kilomita 5. This is the beginning of putting Kenya and our great city of Nairobi on the international map as a destination for one of the great or greatest marathons globally. Kenya has for decades been known as the home of long-distance champions. And with the successful hosting of this marathon, we have now entered the league of cities like New York, like Tokyo, like Chicago, like Berlin, and others as an ideal destination for city marathons. Arĩa mahotanire ihenya-inĩ rĩa kilomita 42 matugirwo na kĩmanjĩka gĩa ciringi milioni 6 o ũmwe wao. Number 2, gold medalist